Nĩ tarĩki 21 nĩ kiumia kĩngĩ kĩa mweri ũyũ wa gatandatũ nĩ mwaka wa 2026 ngakũnyita ũgeni mũrori wa Kameme TV ndoka ngũmenyithie marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria mĩaraho ya ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũmemerekia-inĩ na njĩra ya ũtaũri. Kũrĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV Kenya. Twĩre ũratũrora ũrĩkũ mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra maithe na tũkĩambĩrĩria tuge Happy Father's Day. No tũkĩingĩra mohoro-inĩ gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa mũhotetwo wadi-inĩ ya Marmanet gũkũ nĩ kaunti ya Laikipia thutha wa mũtumia na mũrũwe gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ na mĩĩrĩ yao ĩgacoka gũtiganĩrio mũciĩ-inĩ wao. Aya erĩ makorirwo na nguraro ngingo-inĩ na gũgĩkwĩrwo mũtumia ũcio ekwambĩte kũnyitwo kĩa hinya, gĩko kĩrĩa kĩhahũrĩte mũingĩ na atongoria a mwena ũcio na njĩra nene amu gĩko ta gĩkĩ gĩtirĩ kĩahanĩka mwena ũcio. Mahinyĩrĩrie rũhonge rwa ũtuĩria gwethana na arĩa maratabanirie ngero ĩno rĩ nayo mĩĩrĩ ĩyo ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Nyahururu. Nĩ mbica njũru mũndũ gũtuĩka nĩ ekũragwo, mũtumia oragwo na mũriũ moragwo handũ hĩndĩ ĩmwe, na mũndũ wĩkĩte gĩko kĩu nĩ mũndũ ũroneka ta nĩ mũndũ ũhana nyamũ, tondũ kũng'ea mũndũ ta mbũri niĩ ndiĩrĩgĩte kuona mbica ta ĩyo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. No nĩ kũratuĩka mũtumia mwene mũciĩ ũyũ okiretwo kĩroko magũgĩũka gũkĩa thaa 10 na kumanagia na hau ndanacoka kuonekana, na oetwo agatwarwo nyũmba ya mũriũ, kũu nĩ kuoragĩirwo. Mũriũ nake akarutwo nyũmba yake agatwarwo metha-inĩ akoragĩrwo hau. Nĩ tũkũria thirikari ũhoro ũyũ, tũkwenda kũmenya kiini na gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ kũragwo. Thirikari ĩna hinya na gũtirĩ ũndũ ĩngĩremwo nĩ kũbuata. Mangĩtĩkĩra kũhũthĩra mechanism ciao ciothe iria ingĩhotekeka, nĩ magwo nĩ gũtwĩra tũmenye nũ ũroragire mũndũ ũyũ na gĩtũmi kĩa kũraga. Ndirĩ ndona mbica ya kũhana ũguo, mũndũ akoragwo na gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩiye. No nginya hakorwo hena ũndũ wĩhithĩte na tũkwenda thirikari ĩhote gũtumbũrĩra. Tumenye nũ wĩkĩte gĩko gĩkĩ kũngĩhotekeka tu na ihenya, nĩgetha andũ itũũra tũtige kũgĩa na guoya, tondũ nĩ twĩrĩga kuona gĩko ta gĩkĩ gatundia, tũkĩona mũtumia ũngĩ ang'etwo na nginyagia ũmũthĩ tũtirĩ twaigua mũndũ anyitĩtwo. Na rĩu gĩkĩ nĩ kĩngĩgĩkĩka o itũũra rĩmwe, the same division, mũhotetwo division, no mũtumia oragwo na mũriũ wake. Tũkekũĩra hihi kĩmaramari gĩkĩ no gĩkorwo no kĩo kĩreka mĩtugo ĩno na thirikari ĩgagĩtiganĩria. Gĩko gĩa caitani gĩa kũraga, tondũ caitani ena mission ithatũ: kũraga na kũharagania na gwĩka atĩ kũraga na gũthũkangia. Nĩ ũndũ ũcio nĩ oragĩte na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Nĩkĩo niĩ nĩ ndĩraigua ngĩũkĩrĩra maũndũ macio mũno ngoro-inĩ yakwa, nĩ tondũ makinyĩte gũkũ kwanja o thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa ndungataga, na no ndĩrakĩigua ruo rũingĩ, na Ngai we mwenyewe nĩ ndatigira kĩũndũ gĩkĩ, na thirikari ĩkerie maũndũ marĩa ĩngĩka nĩgetha yonanie na ĩcoke ĩnyite andũ acio. Mwanake bakoragwo alafu nyina nake agacoka agetwo akoragwo na gũtirĩ gĩtũmi kĩrereweka. Rĩu kĩa tũngĩhoya thirikari nĩgerie kũharakisha mũndũ, nĩ andũ aya nĩ arakaru na matikĩrani ũhoro ũcio, na kĩa tũngĩhoya nĩ ũndũ ũcio ũharakishwo narua. Nĩ tũrakena afisa a thirikari mahote gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mambia kũruta wĩra wao, koguo tũkũmahe ihinda rĩao nĩgetha marĩki. Kĩa tũngĩhoya andũ mũingĩ tũthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria na kũhoera famĩlĩ ĩno na gũkũmithia gĩko gĩkĩ, atungatĩri na andũ aitũ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai aheane njĩra. Thengio mũno. Nĩ riboti ĩkĩrĩ na kĩeha ona ciũria nyingĩ mũno makĩria, na wa Kenya nĩ manyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa kũnogora ciĩga na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũingĩ ũcemanirie mwena wa Westlands kũrĩa makinyanĩirie maũndũ ngũrani ma kũnogora mwĩrĩ. Mũingĩ hamwe na ũguo nĩ ũrĩtio kũmenyerera mĩĩrĩ yao na njĩra ya kũnogora ciĩga, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa njĩra iria citeithagia gũkinyanĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ. The next pose is Setu Bandhasan bridge pose. This day was designated by the United Nations in 2014 as the International Day of Yoga. Yoga has originated thousands of years ago from India, and today it is being considered as one of the most effective practice for mental and physical well-being.
So I was very happy to see that a large number of people have joined us today. We feel that there is a lot of potential for yoga to become more popular in Kenya. As the High Commission of India in Kenya, we organize daily yoga classes at the High Commission, and we would welcome people to join those yoga classes. People who are spending long hours sitting and doing desk job and do not have time to go outside and do yoga, they can even for 5 minutes stretch themselves while sitting on the chairs. So yoga offers a variety of options. If you have any problems, you have arthritis, you have blood pressure, you have diabetes, there are specific yogic exercises for all these. And it doesn't take money, it doesn't need a hi-fi gym, you don't need a big park. You can do it in your room, you can do it in your house, you can do it in the garden, you can do it in open space. That's the benefit yoga brings. It should not be done by people having certain kind of issues. So that is clearly the instructor will tell you. But otherwise, I think I would say that one of the best forms of exercise that are available to humanity today. We see a lot of yoga institutions all over the country, and we are very happy that it is gaining ground, and the High Commission is always willing to support the efforts of yoga practitioners, yoga studios to further promote. Na riu reke ngomenyithie ciĩgiĩ Father's Day thĩ yothe gĩkũngũĩra mũthĩ wa athuri na itemi rĩrĩa matemaga harĩ kũgacĩrithia mĩciĩ na gũkũria bũrũri. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ athuri aingĩ makoretwo magomeirwo nĩ mathĩna ma meciria, angĩ kũrika ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia thutha wa gũtirikwo. Nĩ kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, anyiti itemi morĩtio kũnyita na kũhũra njeki mwana wa kahĩĩ nĩguo gũcoka ithenya rĩake rĩa ũtongoria mĩciĩ-inĩ na bũrũri-inĩ, ta ũrĩa mwandĩkĩtwo kuma Kiambu Mathiũ Ndung'u aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria ibuku rĩa ũhoti wa mwana wa kahĩĩ kuma gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, na rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Goa David Tagana, nĩrĩo kumbũkĩte arũme aingĩ no marathanda thutha wa gũtirikwo. Matware kũrĩ arũme arĩa angĩ mangĩaranĩria nao na athuri kũrĩa guothe mũrĩ, tafadhali handũ ha gũthiaga mũgacemania na kũu mũrĩ inyuĩka, rehei ciana cia kahĩĩ hakuhĩ na inyuĩ, na marehe mũmahe kĩrĩra kĩega kĩrĩa kĩngĩmateithia gũtuĩka andũ a bata thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ wona twarekereria mwana wa kahĩĩ tũmũrekererie maũndũ ma gũthiĩ mahĩtanĩte bamĩrĩ-inĩ, mahĩtane kanitha-inĩ, mahĩtane itũũra-inĩ, mahĩtane bũrũri-inĩ. Anyiti itemi makĩnjĩra kĩhumo kĩa mathĩna marĩa matũmĩte arũme aingĩ kũrika irima-inĩ rĩa kwĩmena, gũthinĩkanio na kũhũthio na thengia ũhoti wao wa gũtongoria mĩciĩ na bũrũri. Arũme nĩ maiguaga marĩ aika thĩinĩ wa society. Ta rĩu tũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ rĩ, tũthiaga ũguo tũkona atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩhiko, ndĩna mũtumia na ndĩna ciana, no nĩ njiguaga ndĩnyika tondũ andũ aya rĩ manduire provider kana manduire nĩ niĩ mũnene wa nyũmba ĩno, no handũ-inĩ ha gũtuĩka tiga tu gũtuĩka mũthuri wa nyũmba ĩno rĩ, ndĩ o mũndũ nĩ ndĩrenda kwendwo, nĩ ndĩrenda ku appreciate na nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo nĩ ciana ciakwa na mũtumia. Nĩ arenda kũhikania, ndangĩenda kũhikia mũndũ mũthomu kũmũkĩra, mũirĩtu nake nĩ arenda kũhika, ndangĩona mũndũ wa kũmũhikia tondũ ciana icia cia kahĩĩ ona kũu ikĩnyua njohi. Koguo angĩkorwo nĩ tũgũthondeka na tũcokie mwana wa kahĩĩ harĩa agĩrĩire, no nginya tũnyitanĩre ithuothe, tũnyitanĩre media, tuonata ihinda ta rĩrĩ ũguo, tuonanie mwana wa kahĩĩ no overcome obstacles, tũnyitanĩre kanitha, tuonanie mwana wa kahĩĩ no overcome obstacles, thirikari tũnyitanĩre, ũguo twekire affirmative action cia kairĩtu. Rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka affirmative action cia mwana wa kahĩĩ. Kũringana na Professor George Maina, mũtarani Trufena wa Kaba na mũthikabu Phyllis Gĩthaiga, ihinda nĩ ikinyu arũme maheo hinya nĩguo gũcokia ithenya rĩao rĩa ũtongoria. Arũme thĩinĩ wa society itũ rĩ, nĩ merirwo meyũmagĩrĩrie, mũndũ akĩrwo wĩyũmagĩrĩrie, ĩhĩ kona we wĩyũmĩrĩrie wĩ mũndũrũme, no mwana wa kairĩtu arerwo atĩrĩrĩ, aca ũkaũnjĩre thĩna waku. Ũhoro wa kwĩyũmĩrĩria nĩkuo kũracũngĩrĩria magĩe na stress nyingĩ na magĩe na depression nyingĩ, na matibataire nĩ kwĩyũmĩrĩria, mabataire gwĩka ũrĩa aya angĩ mareka, mathiĩ macarie counseling na marie. No tũhote kũruta ũtongoria ũrĩ thĩinĩ wa ciana cia tũhĩĩ twitũ, handũ ha kũmarekereria more na maingĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa matagĩrĩire ta ndawa cia kũrebia. Nĩ tuonete ciana nyingĩ cia tũhĩĩ igĩkua nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia, igĩthira nĩ tondũ wa influence kana kũrikurutwo ikundi-inĩ itagĩrĩire, tũgacoka tũkamate na tũgate rũciũ rwitũ. Mathĩna maya maroka rĩ, tũtige kũmaka mũno, na ningĩ ona society rĩ, tũtige gwĩkĩrĩra girl child hĩndĩ ciothe, atĩ o kaũndũ kanini girl child, tondũ no ngĩthiĩ ũkore handũ hena conflict between ya boy child na girl child rĩ, wona maita maingĩ girl child nĩ aratuĩka favored. Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ magerie empower even the boy child, tondũ no ngĩra rũrĩrĩ-inĩ rĩ, mwana wa kahĩĩ
gutuika muthuri ni atuikaga the head of the family no theci ni urakora ona thiini wa family ndai na thauti urakora iritu nio mena thauti ona thiku ici ni uthie handu gakoraga gwiko introduction mutumia ni araria muno handu-ini ha Kameme TV gitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua ndikiwikana nä å gä kå ngå ä ire å rä a å gä taga baba na nä wega gwakä må ririkana nake gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nä athiäte na mbere kuga gä cigo kä a Mount Kenya kä rä thutha wa President William Ruto na mũhari-inĩ wa mbere wa kå må he itĩna rĩa kerĩ ya wathani wa bũrũri akĩaria mwena wa Mabera gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kuria West kaunti-inĩ ya Migori. Waiguru augĩte President Ruto nĩ atungatĩire bũrũri na njĩra nene na gũtwara tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ ciothe gũkũ akinyũrũria mwahũ wa mũng'ethanĩro. Igongona-inĩ rĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuria West kaunti-inĩ ya Migori, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru arĩ mũgeni wa gĩtĩo kũrĩa wete mweke ũyũ kũrĩire President William Ruto gũgacagũrwo itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wa bũrũri. Waiguru akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ thutha wa President William Ruto kumana tabarĩra iria akinyanĩirie gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũingĩ ũkĩmũnyita mbaru nginya itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wa bũrũri. Mwai Kibaki alifanya yake 10. Uhuru Kenyatta alifanya yake 10. Kwa hivyo na alisema tumpe 10 alafu tupe Ruto 10 yake. Mimi naambia kila mtu especially wa kule kwetu tulipe deni ya William Samoei Ruto ama kazi yake miaka 10, si ndio? Waiguru akiuga mũingĩ wa kaunti ĩno ya Migori gũikara thirikari-inĩ augĩte wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ruto ũkĩrĩte wa thirikari ikoretwo hau kabere. Kama sasa huku Kuria West nasikia kila constituency imepata barabara. Iko rais mwingine amefanya hivyo? Haya, tunasikia kila constituency na kila county kuna soko zinajengwa. Kule Kirinyaga mimi mwenyewe nilikuwa nimejijengea soko ndogo ndogo 18. Mheshimiwa Rais ameniongezea soko 12 kaunti ya Kirinyaga. Minister wa Kigina John Mbadi akiuga mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wonete matunda ma gũikara thirikari-inĩ ya President William Ruto magĩkĩne tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kila constituency iko na barabara mpya at least one. Na hiyo ni serikali ya Ruto. Ukiangalia markets, kila sehemu, kila constituency, kuna new markets in this country. Ile hajawahi onekana nchi hii tangu tupate uhuru. Affordable housing ni vile vile. Mbadi augĩte Ruto nĩ ahotete kũhũrana mathĩna mothe bũrũri-inĩ. Tumeajiri walimu zaidi ya 100,000. Ikifika next year tutakuwa tumeajiri 116,000 teachers. On average, every year, we are employing over 23,000. There is no any other government in this country since independence which has employed more than 10,000 teachers in 1 year. Mũmbunge wa Kirinyaga gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga gavana Waiguru nĩ akinyanĩirie gũtuĩka mũnini wa president mwaka wa 2027 thutha wa gũtungata matĩna merĩ ma wathani wa Kirinyaga. Waiguru aliingia treasury mbele yako. Sasa umeingia treasury. Upatie Waiguru nafasi aingie deputy president now. Alafu next 2032 akuwe president, ukuwe deputy yake. Mungu awabariki. Mathias Nyamambe niwe mũmbunge wa Kuria West akiuga matirenyenyeka thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na megũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru President William Ruto. Sisi tumesimama na Dr. William Samoei Ruto. Na hapa tunasema ngapi? Tunasema ngapi ya Ruto? Ngapi ya Mheshimiwa Ruto? Na mkimpa Mheshimiwa Ruto tutam, ujue umempa Mheshimiwa Mbadi tutam yake kuwa finance minister. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Igatho Wainaina wa Kĩarie. Ndudu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thingatĩte ateti arĩa maretha gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Karau gũtabania kambĩini irĩ na thayũ nĩ kumana na ciĩko cia tharĩkĩra iria iratabanio nĩ nyanake kũrĩ ang'ethanĩri amwe arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩu. Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũtũhũngagĩra kaunti ya Nyandarua.
Athuri aya a kĩama kĩa magitongorio nĩ Mũthamaki Dominic Ng'era marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Shakareri hĩndĩ ya igongona rĩa gũcenjania mũthĩgi wa sub-county ya Oljororok kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Kĩragũ Mũrage. Chairman Muchemi nĩetĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kaunti ĩno sub-county ĩno na nĩguo atuĩke ndungata ya gũtungatĩra athuri, gũtungatĩra rũrĩrĩ, ona gũtungatĩra maũndũ mothe ma kaunti sub-county ĩno. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Kĩhagĩ nĩ akoretwo atũhete gĩikaro gĩkĩ nĩguo akakĩamũra athuri makarutagĩra igongona. Niĩ ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ tũkũrutithania wĩra hana ta chairman wao, ũngĩmenyaga atĩ ithuothe tũrutaga wĩra ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo tũkũrutithania wĩra tũrĩ ithuothe tũgacenjanagia meciria na nĩgetha tũhote gũtheremia ũhoro wa kĩama gitũ kĩama na tũhote kũrangĩra rũrĩrĩ witũ na tũgerie gũcokia mĩtugo itũ ya Ũgĩkũyũ, nĩ amu nĩ tũrona maũndũ no marathiĩ makĩgamĩte. Kuma ũmũthĩ wĩigue mũciĩ na ithuĩ tũrĩ sub-county nĩ twakũnyita na tũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra hamwe nawe. Mũndũ ũcio ũraria Kariuki wa Mũragũri, niĩ nĩ ngamini ya sub-county ĩno ya Nyandarua West. Athuri thai thai thai. Mũthamaki Ng'era orĩtie mũingĩ wa Olkalau hingũke maitho na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtindĩkĩrĩrio mũtongoria ũrĩa matarenda. Kũgĩa na ũiguano, wendani, thayũ na makĩria kahinda-inĩ gaka bũrũri witũ ũrenda ũhoro wa mahoya. Ithuĩ tũkahoya ona nĩ ũndũ wa sub-county ya kũrĩa Karau kũrĩa kwĩna gĩthurano kĩnene mũno mweri 16 mweri wa Mũgwanja, na nĩ tũrahoya ithuĩ ta athuri andũ a kũu magĩe na muoroto mwega wa gũkorwo nĩ megũthura mũndũ ũrĩa marenda. Athuri aya meranĩire gũtambia kĩrĩra kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha kũrũnga mĩtugo na kũrũmia ũndũire. Gwĩthurĩra ĩragwo ndĩrĩ gorwe, no tũmahoe matikanacoke kũria atĩrĩrĩ, narĩ korwo twathurire ng'ania, narĩ korwo tũtiathikĩrĩirie ng'ania. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrahoya nĩ ũhoro wa mbara, atĩ anake aitũ matũmwo mahũre mũhũranĩri gĩtĩ mũna kana makarutaga ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ng'ania na ng'ania. Ũhoro ũcio ithuĩ ta athuri a kĩama tondũ tũrĩ athuri a thayũ tũtingĩenda anake aitũ kana andũ mekũmahũrithania. Kona kũrĩ andũ marathiĩ rĩngĩ akorwo nĩ anake magakĩria maũndũ, nĩ tũrahoya na nĩ tũkũgeria kwaria nginya kwaria nao thĩinĩ wa mĩaki-inĩ itũ, na ningĩ tũgetha tuone nĩ mahota gũcoka gũtuĩka andũ ma kũrũmĩrĩra mĩtugo ĩrĩa mĩega na ĩrĩa yetĩkĩrĩkĩte nginyagia hĩndĩ ya agu na agu. Athuri thai thai thai. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Shakareri Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tukigame nginyagia kaunti cirigainie kaunti ya Naikuru na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Naikuru wa Bahati Kimani Ngũnjiri nĩ okĩrĩire minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na kuga ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri umanĩte na nyanakĩri iratharĩkĩra mũingĩ umanĩte na gũkorwo ministry ĩno nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo. Hamwe na ũguo, Ngũnjiri nĩ augĩte gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka akatudhikiri. Tukisema tumejenga shule, wanatuambia tafuta lori chukua shule. What do I want to say? That the politics is the priority of this country. If the politics is stable, even development, it will be respected. Hata sasa unasema huko sasa mtaweka wanasema tunangoja tunatengenezwa barabara tunafanya mtaambiwa kunja barabara enda naye. Mtasema mashule mtaambiwa chukua maroli beba shule. Peace is the most important thing. Political, it is the most important thing to make this country stable. Only if the peace and the country it is stable, na kuendeana na nini haiko, basi hii mambo ya Nakuru, hii mambo ya huko kwa Mutai,
ya Kilisoi. We need to talk about it. Because hii mambo ni shida. And I want to start on saying, kazi yangu ni ya kuhubiri amani. And when I'm preaching peace, I met with the President, State House, Nairobi. Na nikamwambia, ile amani ninajaribu kuhubiri iko pahali nataka wewe unisaidie. Nikamwambia mambo ya Mwalimu, ya Mutai, na hii ingine ya Rongai, ya Chebol. Nikamwambia hiyo, and also within their leaders and their community, wako na shida na governor. Hawasikizani. Na wana complain, Susan ndio na problem kwa hawa. Kwa sababu anaenda akisimamisha watu pahali wako. And the President, I want to appreciate you because you listened na ukasikia. Ukawaita. Ukaita Mwalimu, ukaita Chebol, ukaita Mutai, ukaita governor. And if people can remember very well, after President calling them, alisomea hawa na akaambia wafanye kazi pamoja. And kulikuwa na basi ilikuwa naenda kuwa launched hapa Kiamunyi. Na akawaambia na wakasikizana sasa wenyewe, unajua hapo ni pesa, nini wanasikizana wenyewe. Wanafurahia sana hiyo. Na wakasikizana hii basi itaenda kuwa launch na governor Susan. On that weekend, ndio Chebol na hao wajumbe wote wakue hapo waanze kuoneshana direction ile wamepewa na President. And the President did that. Lakini ajabu, baada ya hiyo, we want to analyze and I want to tell you mimi kuwa elder. Ni nani amechokosa mwingine? Hii ni governor amechokosa wajumbe. Bara itathiraga ihiko-ini wagi wa cionereria njega na moritũ ma mũtũrĩre imwe cia itũmi iria ikuruhanĩtio na mbeũ njĩthĩ kũng'athĩria ihiko hĩndĩ ya aciari na ahunjia marauga ihiko-inĩ nĩ kwega na mbeũ njĩthĩ matibatiĩ gwĩtigĩra ta ũrĩa na ndeto ĩno ĩraragio nĩ kana akĩaria hĩndĩ igongona rĩa ũhiki mũthikabu wa kanitha wa APCA Diocese ya Gatundu Nderitu Njomo ahinyĩrĩirie nĩguo gũtwarithia na mbere mũthingi wa bamĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mabatiĩ kuonererio. Niko mtara na niko mwode mwaneti wakwe na titakuli ya kwa kanito ni na wikarabe na kibiki iria uguturania ibere kuri ngoyo ugatire Juliet ni uri muiguaga ni uri mutungata afanye yete mwanake uri araikani ni mami witu ni kwira ciana citũ cia Gen Z kuhikania ni kwega tondu riria mundu ahikania ni responsibility agĩaga nayo na matigetigire kuhikania tondu kuhikania nikuo kurehaga recreation nigetha tugie na generation ya rũciũ.